Thengio muno mwiroreri wa Kameme TV ni gukorwo ndunafasi ya mutambo tabarira tingi ni kwibanga na twakorwo tukirora atiriri maundu maya tukoragwo tukiuga kaingi mararehwo ni undu wa wagi wa mbeca micini haro ikaingiha kwaga kuheana gitio ukaingiha mundu kwanja gwicokia mocamani na mundu ni ndagire wira na ni ndathomete ni ati ungika angikorwo fiu na madura hota kwandikwo wira kambuni-ini ri niki wina kio guko gwaku Ngai angihuthira kiu akuheire niki turageria gukuonithia uri ungikimenya nikiriku no tuke wa ukionjorithia na kuringana na message iria cingirite ni nyingi muno ndiracona nginya mwene-ini wa Facebook Magi Queense thengio muno Samuel Kigamba mwene Ngararigane ndirakuona Sambi wa Karura ka Munyaka inyuothe mwi mitambo-ini message ni nyingi ni gukorwo ngicithoma kahinda-ini gatari haraya na ningiona ingi no ndumire kugerera namba iyo ya Kameme 21182 na ona ningi no uhurire thimu unjiri atiriri we taranda yaku ni iriku na wamenyire naki mutumia waku eko wewe muthuri mutumia waku ri ni taranda iriku onjorithagia mugateithania muci we mutumia ri muthuri waku hihi ni wonage taranda kana aikaraga muci ukarehera o ukiinuka hwaini kugo ni tuko tukirora na mutuhurire thimu mutwire taranda iria mwina cio ni iriku kana mundu agenda uteithio riku nigetha amenye yake twakorwo twaiga uhoro wa ngufia ciaku Pastor Julius ni akoro ari yo Solina dama kamundo tondu ni tukamutwara kare ni guthi gukiendia mbica ici ni ithio tugathi no mwaka tuthie nya Tosta security tuthigetigwo ndio tegerani tukarikora masmairo ko ne twitio ndengi ndogo ni tukagura benjo niguo ni ma Pastor Jane ugire we muhujia de muhujia aha de counselor I have done so much. I'm a chef. Ni rugaga Nedugaga. Maybe si joru nawe. De bishi. Na nire gutu ene ndu icio waturehe kuria thi. Ciare ndu. Kawa sikinyaga. He nyamu itari ritwa. Ti thambutha. Gotire kindu gitari ritwa nya. Ni ndarorire ngiuria ni ndu wina tondu ndihana ti thambutha na ti nyamu no ti kebabu no ni nyamu yari no Cristiano muno. Yari honoku. Yari honoku. No diekaga a lot of research. Na research ya kwa goshiri hauna niho rude muno and I'm still ore manyara igire atiriri hau ginyetie miaka ni ndirigwa ta ginyetie kuota ya kiria Ngai ekirite thini wakwa rimwe ndethuthuria uguo ni njugwa ndina tundu tuingi ni ngoro muno ngienda na ku develop capacity ya thuri ya atumia ya youth taru twena iretu tureta tureka na wiki imwe girls na twena imwana ciguka wiki imwe from all over every December na makirio ni nyendete muno research na research yakwa tiga Pastor Julius uria majitaga de teneri maigaga atiri na ciana ciakwa o mundu arwara ndeka research na ngamenye kubatara ki kumaiga mam tiga wewe muhujia ni ciana cigaga umuthe ngocirio ngire herbalist ngamira you know I love natural no au gathiri ugo ni ungiendirie ko ginya omena ni wendetie ri omena dawa ciomete no but actually what I do today na ni njoyanaga horo cio ngaiga atiri ni out of ni kurwara kuingi to ni ndaga kwikihinda miaka mingi ndarwara muno maundu matiganite na ngaigua mwiri wakwa ni undituhire ndari na urito wari utari no mongaria naho mono imbalance amandu matari mega na hau niho ndanjire gwikira research kwenda kumenya atiri niki na choro Ngai atuhete kingi ndeithia akona hemorrhoids de nacio nati no cihone tondu ndawa ni ndikinyura ndirwaga na ndawa Ngai agathimire ndagitari wa ndawa na njira ciake na I bless God for them niki ningi na choro inginyua tondu ndari no rito excess ngociga mbica citu cia before and after ni cikwende tugwikira ndingeiga ni haha niki ingika niguo mugakwo huthe maundu macio mothe niki mundu angika ote ku detox hakiri uthiu ugaikaga we fresh ati ona miaka okinyetie bado uthiu waku ni fresh mwiri ni strong tondu ngaiga ni atweruhagiria with Psalms 103 kihida kinene to ndatungatire Ngai muno Daima University ri ni ndeirire Ngai agatakwa ni mahikire agatakwa ni magathimirwo na ciana ndire utungata baba ndakwa ihwa rimwe getha vuri igana rimwe ria ithatu ati Ngai unjeruhagirie withi ciana ciakwa ndicithikana njite cucu
tondu magitiganire na aria kana maconokaga riria uthire kumona thukuru niguo matirenda uke muno tondu marona ciana iramera coco ni okire ati coco eno amekuja na Ngai akihe Psalms 103 ati I fill your mouth with good things aiyuragia kanua gaitu na indo iria njega niguo cikeruhia withi Ngai ni anjire kunguriria na wagakiga na githomo kingi muno na research nyingi muno kindu ungiria mwiri goka wega hormones cigaikira wega na iyo gituika ru ni ta industry nene muno muno na utanathi na mbere kia yere igande kwenda uthi na mbere atorete kiuria gike kia ini ndirakuigwa hallo kia ikuma na Ivasha oyo ni wakarura yo wewe wapia gutire na uru kia i gakena muno ni kwaraniria nawe hwaini mwega na gacokia ngatho ukangeithĩria Pastor Julius hau ni ageithika Pastor Jenny hau na maniare uria wathĩtwo ni agoka na ni agiukire eni ndoke nĩndĩrenda rĩtine kĩũria atĩrĩrĩ mahinda marĩa tũratũra rĩ na kĩũria gĩkĩ ngwenda gũkĩerekeria especially kũrĩ atumia nĩ kũrĩ na housewife na nĩ ma nĩ ũhoro wa ma nĩ kũrĩ no ugakora andũ acio matũraga nyũmba mũndũ ũcio ndonaga kahinda ga gũthiĩ na kũu kũruta wĩra tondũ arehagĩrwo nĩ mũthuri nyũmba mũndũ ta ũcio mũngĩmũtara atĩa nĩgetha amenye karanga yake thengiũ mũno Wakarura ndeithĩria mũthoni wa Gacuri nĩndĩramenya harĩa arĩ thengiũ mũno twĩ hamwe mũno gũkũ mwena wa Naivasha ndĩna ma nĩarerorera na ngeithi ciaku nĩ ciakinya thengiũ mũno na mũkĩgĩa na thayũ Naivasha mũkome wega hena thimũ ĩngĩ hallo Akarura manyara yo mwega hoini wa muthi ndi mwega muno wewe wi mwega niga ndi mwega ndiraria nau ndirathika gura uhoro wa thika ni kwega fiu ithiria manyari ithika Pastor Jane na Pastor Julius ithika na ruga ni kĩũria kwa nĩ rĩrĩ nĩ ndithikagĩrĩria rĩngĩ redio ya Kameme kana TV ĩno ngaigua ni makiuga atĩrĩrĩ kuria magereire bihesaga to maundu akahurwo ni muciari kana rigi thukuru ni anegenire no atire mundu to maundu tu ri ni to tocokire tugikiumirira aitika rigi mutangathi niguo tanyari uguo yone kana aitika rigi comedian to maniare kana MC to maniare niguo no na rusia na ciari uri Kaiwa no guciĩkaga nĩgetha tuona ũrĩa irabehave rĩ gũcihũrũria atĩa tena yona ũcambĩki nĩ no kĩheo twĩna kĩai nĩguo nĩ thengiũ mũno ngura wa Thika na mũkĩgĩa na ũtukũ mwega na mwĩkaribu mũno ĩ na mũthoni wake ndakiona gĩcenjetie rĩtwa rĩtwo wa Nyambura rĩu nĩ wa Nyambura ũcio ndĩkĩmwĩre kaũgĩa na makaine rĩ amina haya hello Kameme TV hello Kameme TV yes tũcio ikanire kana wa mũkamwĩndĩ gũkũ nĩ gĩakaja Teto wa Mbũri ya mwĩrorera mbere ya Kibo Mix College niĩ reke njugire atĩrĩrĩ he ciũria ingĩenda kũũria mũtumia agĩtuĩka njũrie Pastor Julius na Pastor Jenny no mageithie mũno hĩndĩ ya mona nĩmoria atĩrĩrĩ mũtumia agĩtuĩka atĩ aroka agaikara gwaku wiki ĩmwe thutha wa thikũ igĩrĩ nĩ acokire kwao agaikaikara akanina wiki agacoka kwao kũu nĩ kuuga atĩ mũndũ ũcio ũngĩteithĩka na njĩra ĩrĩkũ tondũ nĩ aroka akanina wiki agacoka kwao akanina wiki agacoka kwao ndangĩnina wiki ĩmwe ndacokete kwao hihi nĩ mũhikanĩtie kana no ĩrĩa ya gũceranĩra iguo nĩ mũtumia na nginya ciana ingĩrĩ okay nĩ wa mũkamwĩrĩ kana coĩ kanini kuma gĩakaja Teto wa Mbũri okay ũikara mũtambo-inĩ njũĩ Pastor Jane na Pastor Julius nĩ gũkorwo agĩgũcokeria na mũgĩe na mahinda mega kũu Kibo na ũngeithĩrie mũndũ gwĩtwo Amase kana mũcokia kũrĩa Kibo mwena wa Rũirũ ndĩna ma nĩ ageithĩka mwageithie mũno mũno mere nĩ wa mũkamwĩrĩ kuma gĩakaja Teto wa Mbũri thank you very much haya asante sana horio ciũria ithatũ Pastor Jane oya kĩatumia
tondu kwina mutumia uyu uririo ni kiae aiko no amuhikire na ikarago hau niwe murehagira ri guguthia atia nawe manyarire ke ucokie gia ciana mwana uyu tariu tondu thiuka kiheo yaku kiarita kana kaugero ni ngure wathika ni tani aratema ni tawe aratema nawe gicokie kia uyu wa muico uroka guthina gucoka hihi thina ni uriku kucia twanje na Pastor Jane ingenda kuga atiriri gutire mutumia ona uria we mucii utari na taranda yake na to muhaka taranda yaku anjie tondu we na nja taranda nyingi cienjagiria mucii kinda kiria twakoragwo mucii tutiari na mawira ithu tumite story ndaihu tutiari na mawira tutiari na wa gwika hau no ndanjire kuga tukeki keki cio ngathi ngiururagia oko na bathi ndingakwa ningakugira keki cio rimwe ndendagio na 500 ona kana tugucokio ciringi 50 ndanjirie na kiheo kiria githiini waku ngai uririe Musa atiriri niki giguoko gwaku kiu nikio nguhuthira niguo ninge ciama akio nie niki ni mukwanjo uria huthiraga na ingenda kwira mutumia wothe wi muci he kindu giguoko-ini gwaku tukeki tu twena nio ndario na gift ya kuga ngicoka ni ndagithire ngikimĩtheremia hau niho ndanjirie kuga geto ni andu mundu akanjira ndina savasi ndirenda kuruga ndina ageni ngathi ngaruga cavaci ngaruga kindirio nyumba no ndetikia ngai akahingura murango no njitikitie ngai ndina uria ndireka o amwiga njeteire ikinya riu ringi tondu muturire thio gikuhinguragia kamurango kanini wathi wa kuhingura ya munene na hau no twanjire kinya catering company no muthio ni twika cakes cia events mohiki tukona keki nyingi muno tubikaga cia mithemba yothe na ni tukoragwo kinya ona irio ru ni twika catering nene muno na ni atwikire kambuni nene koguo andu matigecirie uriagira o hujia tu kau kanini hujia na ngai tutungataga nima hujia ne gutungata tutungataga na ningenda kwira muhunjia gathikiriria ni wega muno kurathimwo ni andu a ngai itondo no megukigwatira kirathimo makurathima no ningi ira ngai arathime wega wa moko maku niguo nao hane ta Paul na riu nirio twahoire na Pastor Julius tukira ngai tondu ni turaigua ni utwitite ri about to establish financially about to hekanyamu ati mundu ndakanaige atiriri pastor ekira nguo njeru tondu ni turarutire taithi asa kana offering ona ni matare offering gutikana twike uguo ekyo nithu tutwike kurathima wega wa ngai na ndinaiga ndungata itikarathimwo tondu mwako marathima na inyu mwehingira mirango no ndiriigona ithu twi ndungata ri ni twethe wa gwika tagu uguo kahinda kau ni ukugona keki cio no twendagia ni twika catering na company gathi kinyo na mugangana kuria kungi magathi meka catering na Sunday ndio kanitha ngihunjia na igatware guthukuma koguo ni wega mundu akamenya atiriri he kanyamu ungikona we hau nyumba hihi ngai ahete mundu ngikirathimo na taranda yaku ni gutuma we nyumba no ugatuma tutambaya no ugatuma gita na gekengwe kia ngai akuhereire taranda no agakurehera ngui murango uria ngai akurathimire naguo ukovangirwo kinya murango wa kwendia no koguo kigerera wene ngai akwete wa kirothi ugikoraga ondo ikeirio hau kana igwa koge aheto taranda ya kwera ciana ni ndete ciana muno na ikara na ciana citigiraga ukara mundu ciana ikogo ne hingura kandikia muthuri ne athie no mutumia ne hingura kandikia akarehagirwo twana akarehiga na igana na no twana ti capital ranidi ate ona atire na capital no ni mundu kwaja ni mundu ayo akana ri ukamenya capital ni aikira ukareherwo exact no ira kaima he ciana na mego karedio ciao wogakinya na menyoni na no igwe ore housewife no we house na ndina ga nyumba ni uragega mwana ona gasuiga gukare o hagu nako no gacagacaini o hwaini ugikinya ri hena kindu ngiuga ngai ni andathimire na giki na niguo ndikaria no rikandu akakava tongi tirihaga ri njuge mutumia urahingwo kamurango ni ngai ri ti ciaku wi wiki sa onawe gia na maono ma muci ucio tiga gucihitha gia na maono ma muci ucio amen ni ahunjirie ri hihi ni ngoda kwariria mutumia ni tuhithaga muno ni tondu ni ukuona muthuri mane agiekire
ha school fees no kuona ko kuna no besha cianyu no ciciare kindu githe kingihikania ni giciaraga ne ona bia ne hikanie besha ne cihikanie ciahikania ne ciciaraga Mr and Mrs Money yes siga to manage ya to one tamatuko matene no naga vava na maitu matiga munene maka nyumba ya mahiga ukaigwa akate to besha cio ni ciikanetie na kindu kia kina urumwe Ngai ni atumaga kirathimo giake kiga kiratuma maundu ona ukona mutumia na ni gwaria badada tondu please ne mane kugathukumo no kuona kinya muthuri ucio ni ukunegena kana kuhamirigo na ni uramenya no hereire ngirigana ona ngiri imwe kana ngiri niki gitumaga basi Pastor Jane tukihithe mbeca tondu gwiciria tukarago ni ndo maundu meri na bemo tondu andu aria mugathi no ni magagute arata ku ni magagute na jugi atire gutiri kindu gikirathimo ta mutumia no igakandĩkia kana undu haria wanjia muthuri agakwa nyumba ni hakithirie rangiuka mwana ndakwe surprise ni ndakwe surprise nyumba ni gwete mutumia ora veretwo thiini wa ni Proverbs 31 ona kama ajete gatha kana ni heka mugunda ndira tuthi tuone wona kana ni kega geke jugi atire geke mutumia atige kuhinyiriria muthuri twatwikire kindu kimwe na ndeto no ndiraigwa ndina bata muno na kumeria ukona mutumia ni ambaragio ni Ngai tondu he favor ona kigano kio mundu hikagia mundu ona mutumia na kindu kiega na thini wa kindu kiu kiega kona favor ya Ngai githe tiguo gwitikirika mutumia ni akoe na element ya gwitikirika ona mungithie na mutumia ri ni ukuona mutumia handu etikirika na ihenya mbere tondu Ngai ni atwikirite favor nikio muthuri agia na mutumia agia na favor to ni a contact kindu kiu ne tondu we na favor ri umenye atiriri we mutumia uyu ranjigua ungienda favor yaku na mirango yaku ithie level 2 tiga kuinyiria muthuri ucio na muthuri uranjigua ndimwire ti mutumia atinda akiendia thukuma ugetio kanyua icio nikio cihithagwo tondu wathukuma watiro kinyiria enisikanago kana cigithi gwa kiki understanding Reu icio ni ukuhitha wane tokoria ngima na sube na ndina ngisiga no na ciana ithome koguo ria mucio guikane muthuri uraditami by the way ona challenge igikwaga ri ni ukona muthuri agatwika insecure tondu mutumia ni arathukuma ri ukaigwa muthuri akagia kiguoya akona ta akirirwo na kengwire gutire kindu kia bata number 1 no gutiro ni Pastor Jane mutumia amenye position yake ni muteithia ni ateithie muthuri uria gukuhoteka no nake muthuri ucio urateithio ri no mwaka etikire uteithio ucio tondu Ngai ombire mutumia muteithia no ngia kumwira ta riu athuri ngiri marakua ni undu gutire kindu arera mutumia wake ni arona ni mutumia ni athukumire no na guthii uria ungiuga mutumia ukamwira atiriri ndeithiriria haha nyita methero mwena uria tware haria ukona tondu wa undu ucio wa ku protect pride ya muthuri ri ndurahota kwira mutumia ugu na ukona micii mingi athuri ma ukona muthuri ni aroka gutahwo no mutumia agioka kuria kamwe niki wagire kunjira tondu atumia maita maingi matiumbite kuria muthuri niki urenda no athuri ingi no mwako kamenya atiriri mutumia ucio atumirwo kuriwe ni Ngai emuteithia waku no uririkane Pastor Julius ona turio hau ri na ni nju hari ona kiurio wage no ukoro gicokia ri athuri ari mwe ni makorogo makioya turuni tuingi nikio ginya murakinya ha gutaho ru mutumia ringi agakinya handu akona atiriri muthuri wako no yaga mbeca ona ataigite ona bata wacio ni iriku kugo ru no mutumia nake agagicoka na thutha makinya maigana tondu ru arona no mathire tugwitura turihaga ni reke ndimutigie it is true niguo ndaiga atiriri muthuri ni amenye before utanathie gwitia thire ikarathi na mutumia waku getiriri henaga program ndenda gwika wahota gukora mutumia ucio in fact wahota gukora atumia ingi makoro mahetwo ideas agakwira atiriri handu wa gwikona ri ikona no riu maita maingiri rimwe athuri ukora ni turangangana ukuite kimurigo kirito ndurenda kuya mutumia waku haha ri hena kafloti ndonire haria no ndeithiririe tukagia na thoni icio cia kuga na gutire kindu kiuruta hindira wakira nondu kana ndura mutiraria nduracera mutumia waku tondu ona ni ukurehere maundu maritu muno na koguo muthuri urathikiriria nyitane na mutumia waku na ni mukuhota gukinyukia makinya meri handu ukinyukagia ikinya rimwe niguo pesa ici hikanie na iciarane yes tutanaimo hari weso kiuria kiria uririo mutumia uria uroka agithiaga na number 1 nguga atiriri we muthuri ni we CEO wa muciĩ ucio na CEO wa muciĩ niwe witaga mucamanio akamba kuga ati tuguikara thi tondu he undu ndenda kwamba kumenya
waikara guku no mwaka uthi tondu no korwo mutumia ucio he maundu maria matumaga mutumia ndangĩukira ũguo aime nyũmba ore he mĩrigo athie either no korwo nĩ arahuta kana he ũndũ ũramũrakaria na koguo akinya handũ akaigua gũkũ ndingĩikara akora rĩu we nĩwe ũgũte mũcemanio ũtarĩ na haro ũmwĩre niĩ mũtumia wakwa ndienda ũthiĩ rĩngĩ ndarĩria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kana no korwo wamũtiga kũu rĩ nĩ acogothagwo mũciĩ kũu rĩu akona niĩ gũkũ ndingĩhota gũikara thĩ no nake ndagĩkiuge kiuge tũtigĩthame nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ he andũ oguo mũthuri ũcio ena responsibility nene mũno angĩarĩra mũtondo na counseling nĩkĩ twĩkaga counseling maita maingĩ ũkaga ũkaigua atĩ mũtumia nĩ gatĩrĩ kenje itũrũre kenjuge ũrĩa itangĩra mũthuri ũyũ mũthuri ũcio tarahota kwĩrĩka atĩ werwo haha nĩ ũrahĩtirie ũkambarũrũka rĩ mũtumia ũcio gũtũra athiaga ũndũ wa kerĩ no ũkorwo atĩrĩrĩ mũtumia ũcio ndarĩ ahota gũkinya kĩndũ gĩtagwo maturity na maturity ni ukamenya atiriri we kwanyu ni waimire ni watukire machua o ni muciĩ waku to thina wona munini ukora kwanyu tondu mutumia ucio ni mundu urona ni atiriri ndakurite kimeciria gathina goka kwaga cai agathie kwao kunywa cai kwaga mbeca agathie kwao gwitia mbeca kwaga inegene agathie kwao gucuka muthuri mutumia tocio ni ake ni fataire ikarethe euria atiriri amae machua na ni atige kurira thina worirwo nduka twika solved tondu muthi ukura watigira ciana ciaku thina oguo uraga no ciana ciaku ire tumagakinyaga handu makoraga magathie kwi muthuri ungi ninge makora ku makagutwika stability thomithia ciana ciaku kumiriria na kuhota gusolve challenges koguo oguo wataririe muthuri na mutumia wake ona mwanake we na muiritu urayuka githiaga ri akimenye hena gathina nikio kairitu either ndikeigaga tuiritu kana ndikeigaga kairitu gaka kamwe karayuka gagithiaga me eta kamucamanio coke mwite before wambe wirore tondu mutumia ndangĩuka ni ngucia ni ndaga guikara muciĩ ucio no he ungiona agiuka ni ndaga asa nendete muthuri ungiona agiuka ri eke njuge atiri tutige au pastor Jenny ri tutige kuona hau hakura hau haguka ngidokaga koguo andu hau ni endete mundu ngade ndio miende no ningire ogo pastor Julius igare hega thina gatari kari kirio unresolved conflict kwenda hai sort out tuthie kana kau ekwaragia horo wa kana uria ungi identify kiheo kia mwana kindu kia mbere muciari uria uratwirorera ambe amenye mwana wake ena kiheo gutire mundu utari kiheo kiu ni kindu kia mbere na nie ne nguririkana ndethukuru ri he mwarimu mwe wahurire riu nginya akinoga akinjira etagwo Mrs. Kamande ari mutungatiri wa kanitha wa ACK anjitiria akinjira ati we ndigucoka gukuhura ringi to ni ndanoga tondu thini wa list ya noise makers riu ona itari kuo prefect ni anyandikaga gacoka ru ndari kuo ona tondu ni kuwekaine no nginya na nie ndiahotaga na ni hurirwo biu nginya guku ona tari kuo ndahuritwo nginya ngagagata na guku githurai gukagagata na ndira riu murimu cia kindora gwiciria na uge wa Ngai ri akirealize mundu uyu ri he undu no ndahotire kumukania niki akiuga ndezo wako riu nie twarehagwo ahura ari angiri nyigatigwo akanjuria atiriri ati we nawe niki ukugaga kou ndina riu aciangene marikirio riu nie na ni ngoka na kiundu ngamura kiundu agatheka nginya agetari mwari angi makambiria riu mathikiririe ni iria muico ndoima ndaheagwo iria thii na rio njoge na rio kirathi tondu ahurire akiona riu no akirealize mundu uyu it is not himself no riu ri mwana niguo ngugaga he hindi mwana angi behave ka undu it is good you realize ate mwana oneki tau he hindi ungerora mwana wone kaingi arenda kwirorera to movie ni enda na ndakiuga ciana itore ciroire movies no thini wa keri hena uhoro wa acting in film industry he undu ucio uramugucia tau he mundu wirika kuheana karugano ga kamuruthi kari kanini kamuruthi kau gakioyo wakeigwa hamwe na mburi kaigwa hamwe na mburi ri githika tirakirio na mburi hindi imwe muruthi ukirara mawekiri maiguru warara mawekiri maiguru ri kamuruthi ga kanini ri kaiguire gatuika excited the lion in him ikiabururuka nako gakirarama back riu koguo muruthi uria ni weta kamuruthi gaka gethiini na kemburi-ini niguo
Riu niguo gacokire gagitengera towards that big lion. Tondu riu na njira nguhi he kiheo kiria giko githiini waku kia mwana. Na magnet ri egucagia tunyamu twa cuma. Riu ungirehe magnet ugu ni umenyaga cuma na tiri ni uri. Niguo no nyitirira hau ha magnet na nigwenda tu bado othi na mbere na kwariri horo wa uri ungi discipline mwana. Tombe tu thimu ino yaku manaroko. Credit ni yambatite. Hello. Kameme TV, hello. Hello? Hello, nakusikia? Ngumuthikagiriria hau. Uretwo atia? Nĩ thikĩrĩirie na ndauga mũrathimwo mũno. Tondũ ndeto iria mũraria nĩ ndaigua ciahutia mũno tondũ thaa ici niĩ nĩ nyumĩte kwa mũthuri wakwa. Na nĩ njohi. No thaa ici we aranjĩra nĩ ũtũrĩka. Yani ndarona niĩ thĩna ũrĩa ndĩrageragĩra. Arauga nĩ ũtũrĩka ũrandutire gwake. Ona ndangĩndĩra nona maũndũ ta macio no ndirarĩ na ihinda iritũ tondũ ararehagwo nginya thugumĩire nyũmba. Akuanĩirwo ciana ci hau itirĩ toro. Thaa ici ona ndĩ confused. Ndiramenya nĩ njoke kuo kana nĩ ndĩikarie tondũ bado ndĩ mũndũ mũnini. Nĩ ũgũikara mũtambo-inĩ. Pastor Julius na Pastor Jane me ana manyare ni ukorwo ikuhe ringi uri ungi gwika nigetha ukorwo ugiteithika. Muthuri waku ni arerorera thaa ici kana ni agicungire nigetha tukimenya kana ni arathikiriria? Aca ndarathikiriria, thaa ici ni akomete. Ni ona ngwenda mateithie kairitu gakwa ge class 7. So ni karari na stress kuona baba wa yuke muri ringi agathiki oro akauma atafungite mufuto yana ira no tirona. Yani gagakorwo na stress muno. Ikaro mutambo-ini ni ukorwo kicokerio kiurie giaku. Kameme TV, hello. Can I talk now? Yes, Wamoyo. Yes. No, arie riu. Now, that uguo muraririria taranda ri. Ihoro wa ma. Tondu gutire taranda kiria kiri batari. Ni mundu kuruta wira. Na waigua. Neguo. Gutire handu ona Bible mundu aragwa ati uyu na taranda ya kuhoya. Gutire mundu kaundu karia gwothe mundu akuigua ni akwenda gwika ri. Eke gutire kindu ta taranda na gutire mundu utangiina, gutire mundu utangihoya, gutire mundu no waigua riu mukira gikuyu uhoro wa taranda ri. Ni kumathukia tondu gutire mundu utangika undu. Niguo. No waigua koguo ri uguo muroiga ri. No me wa muyo taru nie ndingirigithia rwimbo rukinye muico nie ni ngukinya andu thauti uri. Ni we ureira uguo. Ni we ureira iticia choice. Ni we ureira kiongo ndingiina. Ni rada cukuru gutiro itekaga kuina drama kuhura netball kila kitu. Koguo kila kibatari. Ni mundu gwitikia ati gutiro ndutangika no work hard. Niguo mundu etikie na arute wira na kio. You can do everything. Niguo. Haya ni thengiu muno. No akorwo waigua kiuria kiu wambe unyitirire nigetha manyare akorwo ari kihoro wa ciana na atwire mwana uyu ayo no ku discipline wate ni kuhura eka ni kwaririe kana ni atia nigetha tucokerie no tugucokerie wa moyo na wa moyo na mbere na tuma hau hariri hagukwira uhoro wigie magnet ungimetwara uguo tucuma haria hena tucuma tutukanite na tiri na mahuti ri ekuoya tucuma mahuti megutigwo hau urura gwenda kuga ni atiriri ona ngicokageria o mutumia ucio he kiria Ngai akoragwo agwikirite na in fact ni gukoragwo na mbedi motinie Biblia ni yugaga uhoro wigie gifts of the Holy Spirit siho na ni kuri munabii ni hari nake ni hari muhunjia evangelist ni hari mwarimu ni hari wa gutaura iroto na ikoragwo iheanetwo itiganite no ni kuri andu makoragwo mena icio ringi ithano na ni very rare no Ngai we mwenyewe Roho Mutheru he is not the author of confusion ahea mundu kuringana na capability yake niguo we ugeka uu na nie ngeka uu na nie ngeka uu ona thiini wa mawira-ini
Goko tha ici hena anake arĩa maroya kamera we ndũngĩhota gwĩka ũguo ndũngĩhota na ũngĩthiĩ we igĩrĩre ũndũ ũtarĩ waku na nĩwonaga ona mũndũ ũrathiĩ kũina agathiĩ akarũgama harĩa na akoiga we nĩ ekũina no mwageria mũkaigua mũndũ ũcio aroina off beat off key na mũndũ ũcio aroiga we no ahote kũina na acio nĩ ũiguaga mũndũ nĩ athũkia kwa nerwo rĩu we ndũngĩhota kũina akambĩrĩria gwĩka atĩa kũnuguna the same case he mũndũ ũngĩnengerwo gasamon kanini ahunjie ndangĩhota kũhunjia no he ũndũ angĩka mwega mũno aingĩra thĩinĩ wa kitchen ta metagwo kitchen mothers makarugĩra andũ arĩa mekũhunjagia icio no iheo na ngwenda gũkwĩra ũhoro wĩgiĩ twana kana o ũguo twaiga nĩ ũgũkarora wone kana gaka nĩkĩ kaingĩ gakoragwo gakĩenda mũno tau kana kainire president rĩ mwana ũcio no aigua atĩ atũrĩte ainĩte katigo Pastor Julius mwana ũcio atũrĩte ainĩte na ũcio na ti thukuru egũtwarwo it is coming out freely kĩrĩa twĩkaga ũgĩthiĩ thukuru toguo Pastor Julius athire thukuru yes nĩ na kĩheo gĩa gũcora ũrĩa twĩkaga nĩ gũthiĩ gũsharpen the skills agacoka akagĩa na ethics nĩguo tondu tarau ũngĩkorwo wĩ mũhunjia kĩrĩa gĩtũmaga mathiĩ thukuru ya ũhunjia ũhunjia wĩ thĩinĩ wake no nĩ abundithagio ethics cia ũhunjia atĩ warũgama ũkĩhunjia he ũndũ ũtangiuga na he ũndũ ũkuga na wagĩrĩirwo nĩ gũbanga atĩa so ũndũ ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩ mwana ũngĩmũrora ũguo nĩ ũkũhota ku identify tũrore ciana keenly na nĩ wega kũdedicate ciana dedication ino tana ciana itwaragwo kanitha-inĩ mwana ũcio nĩ ahotaga gũkorwo adedicate nĩ ano kwĩ Ngai nĩguo wĩra ũrĩa Ngai amwĩkĩrĩte kĩheo kĩrĩa Ngai amwĩkĩrĩte kĩambĩrĩrie gũthundũka and then we wĩta mũciari it is your responsibility kũhoera mwana ũyũ na wĩre Ngai fundithia menye mwana ũyũ kĩheo gĩake nĩ kĩrĩkũ as simple as that tau niĩ mũbira wa magũrũ niĩ nĩ ndahũrire ngigeria rĩa mbere no kĩnema rĩu niĩ ndingĩhota no ũcio ngĩmenya nĩ wanema nĩguo ona reke ona njoki o hau o ũguo warĩrĩria ta rĩu ndĩroria kĩũria kĩhũthũ o kĩũria wagĩrĩirwo nĩ kũmenya nũ wakire thabina o ũguo tu kũhe ngiri kĩ ngiri ithano tu na message ĩno noga mũndũ arĩhagio ai ona kĩrĩa ndĩrakũhe nĩ ũkĩrora ona ĩko warĩha ciringi 10 nĩ ũkĩringithania na kĩrĩa ndĩrakũhe ndũ kiuria gĩa kĩrĩa tũrorio hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ no wakire thabina nĩ Nuhuwe kana nĩ Judas na Pastor Jane ũkorwo agĩtũhe kahint gaku nĩgetha ũkuhĩrĩrie anja na maita marĩa ũratũma maingĩ kũrĩ namba ĩyo ya 21965 o ũrĩa ũratũma maita maingĩ no gũkorwo ngĩthoma namba yaku haha tũgĩthiĩ kũrĩkĩria na ngiri ithano hau cingĩre thimũ-inĩ yaku nĩ ũkũmahe kahint kanini tondũ ũcio nĩ watũmire ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo wĩtagwo timothabi wĩtagwo atĩ rainbow mũkũngambura atĩ thutha wa vino na maũndũ marĩa mathire Ngai akiuga ndakanina thĩ rĩngĩ na maĩ nũ ũcio hihi nũ ũyũ marĩ karĩko kĩmona Judas nĩ magirie na Ngai Judas ũyũ akiugire arĩ kabineti-inĩ ĩngĩ ya mbeca koguo hihi nĩ Noa ndiũ kana nũ kana Judas tondũ mũndũ maganagĩria na Ngai no nginya ũratũmĩrwo mũkũngambura ũyũ na ti Jesu tumaga ĩyo maganagĩria na Ngai no ũyũ mwenge wao rĩ nake arĩ mũkunyanĩri nĩ akunyanĩire Jesu koguo he ũmwe mwega he ũmwe mũru he ũndũ magirie na Ngai na makĩiguithania na nĩ marĩ ndũgũ nĩguo very good no tũmatwarĩte mbia-inĩ no tũmatwarĩte mbia-inĩ matigaige tũtina mateithie no tũramahe hinti Pastor Jane ndĩũka Pastor Julius nĩgetha acokie kĩũria nĩ ndaigua mũtumia ũcio waria rĩ nĩ gaciugo cia bata no at the same time wĩra nĩ wa bata no ndakaige gũtirĩ taranda na kuga atĩ taranda ndaracokeria wa muoyo kuga taranda ti ũgũta nĩ wĩra nĩ wĩra na tũtinaiga mũndũ atige wĩra ũrĩa araruta atĩ arũmĩre taranda ruta ũrĩa wĩra ũraruta ta rĩu ona hĩndĩ ndanjire gũcora rĩ ndiatigire wĩra ũrĩa ndarutaga no ngĩanjĩria kũmenya atĩrĩrĩ ona kaũndũ gaka no kahe kĩrathimo na unique nĩ athiĩ athome ibuku rĩa Exodus chapter 35 verse 32 yugĩte atĩrĩrĩ he mũndũ wetagwo Bezalel aheirwo Ngai atĩrĩrĩ amwĩkĩrire roho wa Ngai thĩinĩ wa kũhota gũthondeka ngũrũndi na kũhota ku design silver
amuheire niwe nake muhe uhoti na akiota kumuhe taranda ya guthomithia wira uyu in fact etiri andu eri na koguo gutiri mundu ngwaheirwo ability ya kudeal na indo cia silver na cia gold tiga andu ayeri koguo ni maikirio taranda mundu ungi angiagiririe kwika maundu maya ri angiathondekire maundu ma gold moru muno koguo ri ndakaige gutire taranda cikuo na he kindu kiria wiguaga ati kindu giki no hote kuruta wega no taranda ni wira gutire taranda enge kuhe kindu na njuge atiriri mundu uria umbitwo tari andu aria me central ri he kindu gigukwira taranda iria ithini waku angiko ne ngai raheanire migunda ri that means ri ni tuhetwo kiheo gia kuhota urima ungithie mathai-ini ri andu acio ni mahetwo taranda cia ng'ombe na mahiu kurithia na ungiria kumera no korwo mari meri mundu ucio ne kuigwa undu ucio wi murito koguo taranda cikuo no ni irutithio wira haya tugutithio hanini nigetha tugicokereria nake Jane akorwo agicokereria mutumia uyu wa muthuri uyu na muno iguru rigie kana kau gake ga class 7 na uramenya ndina nyamu yakwa ni weno umenye kuina no nginya tuine kugo taranda yaku ni turenda kumenya na mwiroreri witu ature kana taranda yaku ni ya maka ni fake nigetha tukigue kana ni mataranda ciku kana mwiroreri wakwa ni ndiracokia ngatho no uri uthite na mbere na kwirorera Kameme TV tabarire no ya kwibanga tukoragwo haha nundu waku ciuria ciothe ukoragwo wena cio iguru ria gwaku mucie iguru ria ciana ciaku iguru ria muthuri waku kana na we mwene haha niho wage no ukorwo urite kiuria giaku nigetha aria meha magakorwo magigutangikira magiguteithiriria kana magikura ni atia ungimona nigetha nawe utuke wa guteithika no waigua thabari ria mokite ona Paul wambaga hamana no ahunjagia ani mahunjagia ni mararuga keki ni mararuga irio ni maracora nyari ni goco no arathecana cindano na no araina ena band ngima etagwo nginya kundu na no MC agiwe mwene kuguo tokau kamwe tu urutaga hauta ukorwo hena kangi baithiriria gaka kamwe wina kio turatithie hanini tugucokereria